nĩ nyĩmbo cia gũcakaya mũciĩ-inĩ ona kũrĩ andũ a bamĩrĩ na itũũra magomanĩte na nĩguo gũcakaya mwana wao wa mĩaka 31 na ũrĩa wakuire kiumia kĩhĩtũku kuumana na kũgũthwo na mũkebe wa tear gas nĩ maabitha a borithi. John Mwangi erĩkanĩte atĩ ararĩ ũmwe wa arĩa matetagia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na kũrĩa gũthirwo mwena wa Roysambu na agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa akoretwo kwa ihinda rĩa mĩeri 10 na thutha ũyũ aracoka gũkua. Koguo rĩu no tũrie thirikari ĩtuĩke ya gũtũrĩhĩra nĩ ũndũ nĩ arakomete ihinda inene mĩeri 8. Nyina Margaret Wambui akiuga atĩ nĩ igũtha inene kũrĩ bamĩrĩ yake na ĩrĩa ĩtigĩtwo na mũrigo wa makĩria ma mirioni 1.2. Rĩu rĩrĩa arahurũkire kũracoka kũratuĩka kwĩna mbirũ ya thibitarĩ ya mirioni na mbeca. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ona ndambire kwa mũgũnda. Maugĩte atĩ nĩ matigirwo na mũrigo mũnene gũkũ makĩũria thirikari ĩtĩkĩre gũkorwo ĩkĩmarĩha ngarama ya kũraga mwana wao na hathara ingĩ nyingĩ. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njeri Maina na ũrĩa ũrũgamĩrĩire mawakiri arĩa ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ akĩũria thirikari kũgĩa na ũigĩrĩrĩku wa gũteithĩrĩria bamĩrĩ makĩria ma 70 na iria ikuruhanĩte na thĩna ta ũyũ. Nĩ njarĩtie na thibitarĩ ya KNH Kenyatta National Hospital nĩ ũndũ kwĩna mbirũ ya makĩria ma mirioni 1.2 iratigĩtwo kana irakoretwo ihũthĩrĩtwo nĩ mwanake ũcio hĩndĩ ĩrĩa arĩ thibitarĩ na nĩ metĩkĩrĩte gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno. Augĩte atĩ ici nĩ imwe cia ciũria iria gũkorwo akĩũria mbunge-inĩ kuona atĩ bamĩrĩ nyingĩ nĩ irarĩa ruo kumana na kũnyamario nĩ thirikari, ũndũ ũrĩa andũ a itũũra rĩrĩ makoretwo makĩũria kĩhoto. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũrũrĩ-inĩ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.